Thank you. We uraji ndorera Jehova Ngai arokurathima na Ngai wa mwaro gwika wega. Ngwire njeta kwa Reverend Monica Thiani. Hujagia Itũra Integrity Center opposite Clinton Hotel. Hau niho hujagia. Hau niho ndungatagira Ngai. Tukoragwo na service muthenya wa Tuesday kuma thaa 3 cia rucini nginya thaa 7. Muthenya wa Friday ni kuma thaa 8 nginya thaa 11. Naguo muthenya wa Monday nginya Friday ni kuma thaa 7 nginya thaa 8. Ni tukona ranch hour ya oro muthenya. Kugo ungiuka tunyitanire tutungate Ngai hamwe nawe. Ni njui Ngai wa moni egukurathima. Sunday ukatunyitanire hamwe nawe kuma thaa 2 cia rucini nginya thaa 7 cia muthenya. Ukatucemania tuambararie na tutugirie Ngai witu twi hamwe na ni njui Ngai witu ni egwika wega. Ndira tuga na mandiko ma Ngai ibuku riri ria kuguririo ni igire. Twajie kamariko ka mbere karaiga atiriri andikira muraika wa kanitha uria wa Efeso atiriri oguo niguo aiga uria ugwete njata mugwanja na guoko gwake kwa urio uria ucangaga gatagati-ini ka miti iyo mugwanja ya thahabu na akahingiriria matawa atiriri ni njui cieko ciaku na wira waku muritu ona ukiririria waku na ngamenya ndungihota kuiguana na andu oru na aria metuaga ni atumwo na tio no wa moreire ugikiura ni maheni na ningi wewe na ukiririria na ukeyumiriria ni undu wa ritwa riakwa na nduri wanoga undu ngugucukira ni atiriri ati no watigire guikara na wendani uria wari naguo orombere. Icio ni ciugo cia Ngai na nicio ngura twariria nae muthenya wa muthi. Na ni kanitha wa Efeso ureru ati no uria waria ni uronyitite njata mugwanja uria wina ituge iria mugwanja ni oraria muthenya wa muthi na araiga ni kwina undu ngugicukira ni njui we mwega muno ni njui we muhonoku ni njui ni uri Ngai ni njui ni wendete gutungata Ngai ni njui ni wendete kuruta wira wa Ngai no ni kwina undu umwe ndenda gugicukira we kanitha wa Efeso ati wendo uria wai naguo wa kundungata mbere we ni wa utigire we ni wa utiganiirie kiu nikio Efeso arecukirwo muthenya wa muthi we nikio arecukirwo ni Ngai muthenya wa muthi uria wathiaga kanitha tene ni watigire uria wahoyaga tene ni watigire uria wathambagia kanitha tene we ni watigire uria werutagira kunyitirira mutungati wa Ngai ni watigire urerwo iciugo icio tu nicio Ngai witu aregucukira muthenya wa muthi na arenda umucokerere nigetha nake Ngai witu agucokerere cokerera uria wekaga tene cokerera uria wekire 22 na 2021 na 2020 nigetha Jehova Ngai oke akurathime mwaka wa 2023 egukurathima wetikira gucokerera utungata uria wa mutungataga tene niwe mawiko maku ni mega muno niwe wira waku ni mwega muno niwe ni wihingaga piu niwe ni uhoyaga piu niwe uria wirutanagiria gwika maundu maria mangi mothe no araiga atiriri ni kwina undu ndiragwicukira umuthi naguo undu uria ndiragwicukira ni atiriri ni ati undu uria wekaga tene we ni watigire uria wirutanagiria tene we ni watigire uria warugamaga na wira wakwa tene we ni watigire itikira gucokerera kiu wekaga tene kiu we watigire umuthi cokerera no uri uraria araiga ni uria unyitite njata mugwanja cia thi uguo uri uraria ni Jehova Ngai na arakura ni kuri kindu ndirona thiini waku ni kuri kindu ndirona we ni watigire ni kuri kindu ndirona we ni wateire ni njui uria wahoyaga ni njui uria wainaga ni njui uria wathiomaga na ni njui uria wahunjagia riria wathiaga nja crusade wainaga nginya kwibura na ndungithengera mbura iyo riu kai gwagithiria atia riu ona nduinaga ona tikwiri ona tikwibura we riu no watigire ni njui uria wahoyaga nginya mweri wena riria kwina mbura nene muno riu wagitigire niki urerwa riu ciokerera ringi nigetha nani ngucokerera maundu mau nimo ndiragwicukira mau we wekaga tene we wehingaga thiku mugwanja we wehingaga thiku 3 we wehingaga muthenya umwe riu ndwihingaga niwe ndirenda kwaria muthenya wa muthi Jehova Ngai aranjira ngwire njokerera cokerera uguo wekaga tene cokerera uguo watigire cokerera uguo tekaga nigetha mucokanwo na mugie ndugu na Ngai ringi na ni njui weka uguo ni mukugia na ndugu na Ngai na ni njui ni mugutwarana hamwe nake tiga kuona kaikarite muno ndaikarite muno ni aroka na ni akubatarite na ni kia gutumaniirio muthi ona wona kione kikagiikarire muno we ndacereirwo ni aroka kuhingia kuguo tiga kurwo ni hinya ni njui worirwo ni hinya ni tondu maundu maria wetagirira ndwamonire na matiekekire thiini wa muturire waku ni njui weke wahoete tondu ndwaheirwo nikio wonire Ngai kataroka arakiuga atiri ni ndiroka na ndiraikara ona wona kione kikagiikarite muno gitekuhinga tamba umenye ni kirahinga tamba umenye kwina undu urekika tamba umenye ni uratherema tamba umenye ni uranyitwo ni guoko ni Ngai ringi na ni aragukiria ringi na ni arakurathima ringi na ni aragutheremia ringi cokia ngwataniro yaku na Ngai cokia ndugu yaku na Ngai cokia wendo waku na Ngai na ni njui wona wa gucokia maundu mothe no mekwagirira maundu mothe no megwikika aiga ni kwina undu ndiragwicukira
no ndå rä a ndä ragwä cukä nä å rä a wekaga tene å guo we watigire wendo wa kä ambä rä ria wa kå ndungata wendo wa kä ambä rä ria wa kå ruta wä ra wakwa wendo wa kwambä rä ria å guo wangenagia niä ndä Jehova Ngai ngakena ndä igå rå rä rä a wahå raga ndarama araika me igå rå magakena magakångå ya niä ngakena nä tondå waku kå ngoca rä rä a wahoyaga ngarahå ka ngoka kuoya mahoya maku ngamathikä rä ria å guo watigire ta njokerera rä ngä teka å guo rä ngä na wone rä tå gä twarana nawe rä ngä na wone Ngai agä kå rathima rä ngä koguo cokerera Ngai nake Ngai witå nä egå gå cokerera njätagwo Reverend Monica Thiani hunjagia ha Dagoretti Center opposite Clinton Hotel hau nä ho hunjagia na hau nä ho ndungataga tondå we å ngä enda kå njana namba yakwa ya thimå ä tä kä ra kå mä oya nä 0725 161319 0725 161319 no rä a namba ä no nä nguoya na nä njå nä tå kwaranä ria hamwe nawe thengio må no shalom shalom shalom